Gaine mwega tero cioriganĩtie nake wĩ harĩa hagĩrĩru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndĩrenda church school ndĩrenda kũmwelcome thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na nĩtũkwambĩrĩria na rwĩmbo rwa kũgatha Ngai rũrĩa rwerũ 228 na rũrĩa rũkũrũ 179. Praise and worship. Tutongoria cikuma Petro wa mbere kuma kamuhari ka 5 nginya 7 na nĩngũthoma. Na rĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe ĩkĩragai kĩo kĩnene nĩguo muongerere wĩtĩkio wanyu na wagĩrĩru, naguo wagĩrĩru muwongerere na umenyo. 6. Naguo umenyo muongagĩrĩre na gwĩtĩkĩra merirĩria ma mwĩrĩ, nakuo
Sorry for inconvenience. Petro idano kuma Petro wa mbere Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Petro wa mbere ithano muhari wa mugwanja. Na mumo We can do it in English. 1 Peter 5:7 we go. 1 Peter 5:7. Cast all your anxiety on him because he cares for you. Bwana asifiwe. Thank you. Ni wega ni tondu wa kundeithiriria hau. Ngikukiria. Hallelujah. Tuguthie kugwatha Ngai. Church school. Bwana asifiwe. Aikowe na makojo ila iguru mwathani agocwo. Nimokuga emeni aciari mwathani agocwo. Leo ni siku ya watoto. Na kwa hivyo tunaimba nyimbo zinakaa watoto lakini ni za kusifu Mungu. Oguo na inywe mwicokie ho nigetha Ngai akene. Waga kuina mwathani ndarakena. Amen. Watoto tupige makofi na tuimbe vizuri. Tupige vizuri makofi kwa Yesu. Juu, juu. Juu makofi kwa Yesu juu. Juu. Juu kwa Yesu. Na tunafanya hivi, tuende hivi. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Higher,
Breathe in. Breathe in, children. Breathe in. Breathe out. Turudi nyuma kidogo. Breathe in. Parents, breathe in. Out. Power in children. Praise the Lord. Amen. We are going to worship God like His children. Amen. And we are going to worship Him with a lot of seriousness. Serious. But we mean whatever we are doing in the presence of God. Amen. So support them, because that is the only good way to do. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Ni wewe. mikono juu hivi. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe, tunaabudu ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika. Angalia Bwana. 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 Mikono yetu tunakuinulia. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Ishara ya sifa ipokee. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Angalia Bwana. Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Hakuna mwingine wa kuinua. Angalia Bwana. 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 Haleluya. Muraito ni watu wanyu mucokerie Ngai ngatho. Tufungue midomo yetu tusifu Mwana. Era Ngai ni wega ni kuria kurutete. He's a faithful God. He has walked with you. He has been faithful to you. Open your mouth and worship the Lord. Nala, nala, nalekele. We sing nala, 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 Nara, narekele, narekele mo. Lord, you have walked with us, dear Father. We worship you.
nĩ wega baba nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai tũkire gũkũ mũthamaki gũthathaiya rĩtwa rĩaku Jehova tũkiugaga ti itherũ nĩ rĩtwa inene nĩ rĩtwa itheru na nĩ rĩtwa rĩagĩrĩire Mwathani nĩ tũrakena nĩ kũmenya atĩ Jehova Ngai tũtiroya ũndũ ũyũ wa kawaida Mwathani nĩ tondũ atĩ nĩ tũrahũkire na tuoka nyũmba yaku Mwathani nĩ tũrauga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo. Thank you Ngai nĩ tondũ nĩ ũturĩirie mbura nĩ tũrakenio nĩ ũtugi waku na wega waku Mwathani nĩ tondũ mahinda marĩa mbura yaura baba tuonaga hinya waku na tũkona ũhotani na tũkahũna Mwathani nĩ tondũ nginya indo iria cia thĩ Mwathani nyamũ Mwathani ona andũ Ngai nĩ maragũthathaiya rĩtwa rĩaku rĩũneneha Mwathani ngumo na ũgooci igũcokerere Jehova nĩ tondũ mũthamaki nĩ tũkuonete mĩciĩ-inĩ itũ Ngai ũgĩtũrũmbũiya ũgatũrathima ona ũgatũkinyĩria wega waku Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho mũthamaki nĩ tondũ mũthamaki nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai nĩ tũkuonete Mwathani gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe ũkuĩte nĩ tondũ wa ng'aragu Mwathani rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai baba mwega nĩ kũrĩ na mũrimũ ũrokire Mwathani wĩtagwo wa korona Ngai thank you Mwathani nĩ tondũ ithuothe twĩ haha Ngai tũrauga nĩ wega nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ witũ wa igũrũ tũtinakua baba ona kũngĩkorwo kũrĩ nao mararwarire Mwathani Jehova Ngai nĩ ũramahonirie ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani rĩu ihinda rĩ Mwathani nĩ tuoka mbere yaku baba tũgĩkwĩra Ngai wa kĩgongona twĩ nyũmba yaku mũthamaki tũkĩenda Jehova kũrathimwo nĩwe Ngai kũhĩtũkĩra nyĩmbo Mwathani kũhĩtũkĩra ona mahoya ona kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Jehova Ngai reke Mwathani ũmwe witũ baba ainũke akiugaga uma hamwe nake mũthamaki nĩ tũretia roho waku Jehova thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani Ngai wa kĩgongona aria na ithuĩ mũthamaki mwega na warie na ũrĩa mũthamaki mwega Ngai witũ igũrũ ũgũtũhe kiugo baba nĩ tondũ mũthamaki ndakae kwaria thĩinĩ wa mwĩrĩ arie thĩinĩ wa roho Jehova Ngai rĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩgocwo mahinda me mothe mũthamaki mwega ngumo na ũgooci nĩ ciaku twĩkũhoya nĩ tondũ wa ciana ici cirũgamĩte mbere yaku Mwathani rũgama na ũmwe witũ mũthamaki mwega nĩ tondũ Ngai wa kĩgongona me haha nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ nĩ kũmenya wĩ Ngai ũrĩa wambararagia mũndũ mũthamaki wambararia ciana ici citũ Ngai no mahe gĩkeno gĩaku no mahe thayũ waku ona reke mũthamaki magatuĩka a kwambararagia hĩndĩ ciothe mũthamaki mwega rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai twahoya Mwathani ũndũ wa mĩciĩ itũ Ngai baba twaneana mĩciĩ itũ mbere yaku mũthamaki wa muoyo tũkĩmenyaga atĩ Jehova Ngai wa kĩgongona kũrĩ na ingĩ mena kĩeha nĩ tondũ wa gũikara ũru ona nĩ tondũ wa mĩciĩ yao mũthamaki mwega twetia wendo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kũhĩtũkĩra ciana kũhĩtũkĩra aciari ona kũhĩtũkĩra andũ othe mũthamaki mwega arĩa maikaranagia mũthamaki mwega na rĩu Ngai wa kĩgongona watuĩka wa gũtũhe thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani tũrahoya nĩ tondũ wa arĩa arwaru Mwathani twamaiga mbere yaku mũthamaki wa kĩgongona baba mwega marokĩra ũtukũ na mũthenya magĩkwambararagia makĩmenyaga atĩ wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia ona ithuĩ Jehova nĩ tũramenya atĩ we wĩ Jehova Rafa Ngai ũrĩa ũhonanagia mĩrimũ ya mĩthemba yothe tuĩka wa kũhonania Ngai mathibitarĩ-inĩ ona mĩciĩ-inĩ Jehova Ngai mwega honania nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku twahoya nĩ ũndũ wa kanitha waku Ngai mũthamaki harĩa hothe wĩinamĩrĩirwo Ngai ũkĩhoywo Jehova Ngai tuĩka mũthamaki wa kũheana favor ho Ngai wa muoyo tuĩka mũthamaki wa kũmahe kĩrĩa gĩothe ũrĩ maragwĩtia Ngai nĩ tondũ ũratwĩrire tũhoe na nĩ ũgũtũhe Mwathani ũratwĩra tũringaringe mũrango na nĩ ũgũtũhingũrĩra ũratwĩra tũmathe na nĩ tũkuona baba mwega macio mothe tuĩka nĩ ũgũtũhe Ngai rĩtwa rĩaku rĩroneneha igũrũ rĩ maũndũ mothe mũthamaki wa muoyo rĩu mũthamaki nĩ tũrenda Ngai ithe witũ wa igũrũ gũkwĩra mũthamaki waranĩria hamwe na ithuĩ Jehova Ngai atongoria othe arĩa matongoragia thĩinĩ wa makanitha Jehova Ngai ona kanitha ũyũ witũ wa P.C.E.A Mwathani Jehova tuĩka wa gũtongoria hamwe nao mũthamaki mwega nĩ tũĩ atĩ Ngai mwega wĩra waku ndũngĩaga aruti Mwathani Jehova Ngai wa muoyo ũtũhete mĩhũmũ ya muoyo rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai igũrũ rĩ maũndũ mothe baba twahoya na macio manini Jehova tũkĩmenyaga nĩ maingĩ tũngĩkwĩra Mwathani wega-inĩ na ũtugi wa mũrũgwo Jesu Kristo mũhonokia witũ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩa mũrũ thamaki waku rĩũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana no tuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia
na ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Jesus' love is very, very wonderful. Very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. So, Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. So wonderful love. Mwathani agocwo. Ketobe to appreciate praise and worship itu. Nĩtũthiĩte o wega, nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana, na nĩ ngũria ciana ciothe iria ciĩ gũkũ ciũke nĩgetha tũhoe hamwe tũkiuga wĩtĩkio, na tũgũtongorio nĩ Elda Wachira. Bwana asifiwe watoto. Si tumefurahi leo? Simuwe mnakuja kila Jumapili. Tuwe tunaimba na nyinyi, mmeimba vizuri, mmefanya kazi nzuri. Si tunashukuru. Haya watoto wengine njooni. Na kanisa tutasimama. Tukorogama. Tukwambĩrĩria na wĩtĩkio watumwo. Na watoto tutulie tafadhali. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu mũthingu mũramu, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kuu oke gũkũ thĩ arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo utagathira. Amen. Taomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Kwa hakika tuna shukrani kwako Mungu wetu kwa vile ambavyo umetubariki na hawa watoto ambao wako mbele yako na mbele yetu Mungu wetu. Asante Jehova kwa baraka ya kila mtoto ambaye umetupatia. Tunaomba Jehova ukatupatia hekima hata tunapowalea tukaweza kuwalea kwa njia ifaayo na kwa njia ambayo inakupendeza wewe. Neno lako linatuambia Mungu wetu tuwalelee watoto kanisani na kwa njia inayofaa, hata watakapozeeka Mungu wetu hawataweza kutoka kwa njia hiyo. Asante kwa kila mtoto ambaye yuko hapa mbele, na hata asante kwa wengine ambao ni watoto wetu lakini hawako hapa pamoja nasi. Tunaomba Mungu wetu ukadhihirisha kipawa ambacho tunaamini umempatia kila mtoto ili tukaweza kukikuza kwa njia ifaayo. Tukiomba Jehova ya kwamba utadhihirisha kipawa ambacho umempa kila mtoto kwa mzazi wake akaweza kukikuza kwa njia ifaayo. Asante kwa sababu hata tunapoangalia tunaona kanisa la kesho, tunawaona wahubiri na tunaona kanisa la kesho litaendelea. Asante hata kwa sababu hata nchi yetu itaendelea, kwa maana miongoni mwa hawa watoto tunaona madaktari, tunawaona walimu, tunawaona wahandisi, mawakili, na tunaona wafanyikazi katika taaluma mbalimbali katika nchi yetu. Asante Mungu wetu kwao, hata kwa vile vipawa ambavyo tumewaona wakividhihirisha siku ya leo. Endelea kuwabariki Mungu wetu, nao wakaendelea kukutumikia. Asante hata kwa walimu ambao wanawafunza watoto wetu. Tunaomba Mungu wetu wanapoendelea kuwafunza watoto wetu, nao ukaendelea kuwabariki na hata ukaendelea kubariki familia zao. Na tunaomba ya kwamba hawa watoto wetu watakuwa kwa hekima na hata kwa kimo, kama vile wewe Mwokozi wetu Yesu Kristo ulikuwa kwa hekima na kwa kimo
na ukipendeka machoni mwa Mwenyezi Mungu na hata machoni mwa binadamu. Tunaomba kwamba hawa watoto watapendeka machoni mwako Mwenyezi Mungu na hata machoni mwa binadamu, na tunawazingira kwa damu ya mwana kondoo, na tukiomba kwamba hawa watoto hawatatoka kwa njia yako Mungu wetu, na watakuwa katika njia hiyo hata watakapokuwa wazee. Haya yote Mungu wetu yakitendeka, jina lako takatifu litainuliwa na litabarikiwa. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Ciana tutire na church school, koguo tuguikara guku kanitha, mutigathie kundu. Ni ihinda ria guthathaia Ngai na wini, na tukwanjĩrĩria na kwaya. Mwathani agocwo. Tuko shokeria kwaya itu ngatho na tugwika Sunday school. Tumere well done, well children. Watoto tuambie kwaya well done,
Well done, well done. Shake your color, shake your color. You are the best. Hallelujah. Leo neto kuigwa tukirathimo ni ciana cigito present uria mehaririirie na tukwanjiriria na theme ya this year watoto. Are you sick, Bele? Are you sick? Are you sick? Are you sick? Wako wapi? Nawataka hapa hivi. Usikaribie sana. Poem. Are you sick? Here, this side. 2021 poem. This I know. Unajua? Are we ready now? Yes. Haya, semeni 2021. 2021. Kwa sauti. 2021. Are you sick? Sawa. 2021 poem. Okay? This I know. Sawa. Nasema poem 2021 poem. Sawa. Are we ready? Yes. Haya, go. 2021. Poem. I Haya, watu wa poem 2021 poem. 2021 poem. Are you sick? Are you sad? Well, pray to God and you will be glad. Take a sleep, take a rest, and let God do the rest. For He loves you. Today, tomorrow, you will feel the best.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ona tũngiuga hena dance ĩtigaire. Watoto wote wakuje, hata wale wameketi sasa wakuje, wale wamepractice, wale hawaja practice, wote. Kama wewe ni mtoto kuja hapa mbele, ufuate tu wale wengine wanafuata. Wakinua mikono juu wewe unainua. Watoto wote, wale wana miguu, wote, as far as anaweza kujipeleka. Wote, hata wewe mrembo hivyo. Turudi nyuma sasa, turudi nyuma kidogo. Tupatie wimbo. Iwe inacheza kidogo, tuanza kutupea wimbo. Ngoja, turudi nyuma, turudi nyuma. Tukubali kurudi nyuma, wewe mrudi nyuma. Hamjarudi nyuma. Turudi nyuma. Sasa tunagojea wimbo na tuko serious.
Ngoja. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come to pay. Your own in no go take. Amen. If you don't find work, do your own. God self go do his own. And flesh go cover bone. Amen. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. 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 Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Sister where one man receives until where they fight begin. One day you go born twins. Amen. Amen. Tenant we don't losing job. Landlord come they do like God. One day you go be landlord. Amen. Amen. Good news go locate you. Watch and see it no go take. If you believe it, say amen. No. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Long life go follow you. Strangers go favor you. Great men go honor you. Amen. Amen. One day you go sign the check. Oh. You self go drive that Benz. Oh. This life go still make sense. Oh. Amen. Your children go make you proud. Oh. Bad people no go pull you down. Oh. One day you go run this town. Oh. Amen. Amen. You self go spray me money. Baby go call you honey. You self go host the party. Amen. Amen. Dangote go be your friend. Otedola go be your friend. Adenuga go be your guy. Amen. Amen. Elubelu go be your guy. Abdusamad go be my guy. Rabbi you go be my guy. Amen. Amen. Your life no go end in shame. Your business go bring you gain. If you believe it, say amen. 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 Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Na githe tutiria hunjerie ni ciana ici. Bwana asifiwe. Twerwo tutige gutangika. Twerwo twina Jesu maundu mothe ni mega. Bwana asifiwe. Amen. Thengio ni tondu wa ciana citu tugacokeria ngatho nginya arutani ni undu wa wira mwega maturutire. Bwana asifiwe. Amen. Riu tukugia na ihinda ria kumenyithio maundu na ni ngwita secretary athie na mbere.
Mwathani agocwo. Hallelujah. Rekei tuhurire ciana icio ruhi rwega biũ, ruhi rwega biũ. Hey, the beautiful angel. Yes, nimeka wega, nimatukenia muno. Rekei tuhurire arutani acio, those teachers. Yes, na tuhurire Ngai witũ ruhi rwega ni hau atukinyetie. Yes, ni muona maundu maingĩ mega matũririkanio nini witũ, na korwo hau wĩ mũciari mwana waku ima haha no wake no ũkĩmuona, na twathiĩ mũciĩ tũririkane nĩ tũrĩ YouTube na Facebook, mũmarutĩre nĩgetha meyone, ĩtiguo sindio? Aciari tũthiĩ tũhingũrĩre YouTube kana Facebook, Thika Town, P.C.E.A Thika Town, na nĩgetha twana tũu twĩyone na tũikare tũkenete. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kahinda gaka Ngai atũhe. Nĩ Beatrice wa Ngũi wa Mũngai na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. No nyende kũria kana twĩna mũgeni kana ageni matũcereire ũmũthĩ, no ũrũgame, no twende gũkaribisha gũkũ kanitha witũ. Twĩna mũgeni? Ageni? Ya, ũmũthĩ tuoneka ta tũtarĩ na ageni, no ithuothe handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha nĩ twamũkĩrĩtwo gũkũ nĩ gwitũ na nĩ tũkenaga tũkĩgoca Mwathani twĩ nyũmba-inĩ yake. Imenyithĩria ciĩho no kũmũririkania at the parish office nĩ kahingwo mweri 20 December na kahingũrwo mweri 3 January 2022. Mũthĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ twĩna LCC meeting immediately. No we will have a bite and immediately nĩ tũgũkorwo na the LCC meeting. Christmas carols na Christmas cantata cigakorwo kuo mweri 19 December, na koguo no arĩa mareharĩrĩria no marathiĩ na mbere. Women's Guild monthly meeting ĩgakorwo ĩ mweri 11 wa December na ĩgakorwo Kĩanjaũ, P.C.E.A Kĩanjaũ, kwanjĩrĩria thaa 2 cia kĩroko. Ĩno ĩretwo Mother's Daughters Day. Mother Daughters Day, koguo wĩ hau wĩ mũciari wĩna mũirĩtu nĩ ũrorio ũgathiĩ nake Kĩanjaũ na nĩ ũgakorwo na guest speaker. PCMF nĩ maratũririkania atĩ marĩ ona project yao ya ablution block, na nĩ ũndũ wa gũtũma ũndũ ũyũ ũthiĩ na mbere nĩ magakorwo na harambĩ mweri 3 February 2022. Reke tũtige kuona tarĩ tene twagweta ũguo, tondũ kwĩharĩrĩria nĩ tũĩ ũcio nĩguo mũtaratara witũ wa P.C.E.A kwĩharĩrĩria tene nĩgetha tũgagĩkorwo na harambĩ ĩyo na nĩgetha tũake ablution block. Nĩ maracoka magatũmenyithia atĩ arũme othe na the young men, the youth men, nĩ magakorwo na kĩndũ mareta bonfire on Friday mweri 10 gũkũ TTC. Guono retwo bonfire ĩgakorwo kĩhũa-inĩ kĩndũ thinacara. Koguo arũme othe na the young men and the old ones are invited nĩgetha magĩkorwo na that bonfire. Nĩ ũmũthĩ nĩ tũratongorio nĩ ciana citũ, nĩ the children, na mweri 12 tũgatongorio nĩ Mũgumo-inĩ South gĩthomo kĩa mbere, gĩthomo gĩa kerĩ tũgatongorio nĩ Baraka. Mweri 19 nĩ choir na youth and even praise and worship team. Then nĩ tũra invitewo ũhiki haha nĩ ũmwe witũ an Asha, Dominic Kimani, Mena Rose Mũgũre nĩ maratũ invite ũhiki wao ũrĩa ũgakorwo kuo
mweri 11 gũkũ kanitha-inĩ, na thaa nĩ thaa 5 cia kĩroko, na thutha ũcio nĩ magakorwo na reception gũkũ Thika Town Hall, main hall kũrĩa igũrũ, na nĩ thaa 8. Nĩ marenda mũno mũmanyitĩrĩre na mahoya na indo cianyu. Dominic nĩ ũmwe witũ, is one of the ushers, nĩ atũtungataga na njĩra ya gũtuonia ũrĩa tũgũikara, ũrĩa nĩgetha kanitha tũikare kwagĩrĩire, na koguo nĩ arahoya ũteithio wanyu mũkĩhũthĩra namba 0723564627. ĩyo nĩyo namba ya Dominic. No mũteithĩrĩrie na kĩrĩa ũngĩona, na makĩria tũmateithĩrĩrie na mahoya. Twĩna daily bread nĩ ciumĩte cia next year, koguo ciĩ harĩa nja nĩ irendio, na ĩmwe nĩ 400 shillings. Thank you nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, ke tũigue tũkĩrwo maũndũ ma church school. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Helen wa Mithingure, na makĩria ũguo nĩ honokete. Mwathani na niĩ nĩ tũtumĩte ndũgũ nene, na nĩ ndĩmwendete. Nĩ ngũthoma ripoti ya Church School 2020-2021, na ngũthoma na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Receive greetings in the name of our Lord Jesus. This far, the Lord has been gracious to us, seeing us throughout the year. May glory be to our Lord Jesus. I'm going to introduce the office bearer for 2021-2022. Patron, Elder Leah Kemani, in absentia. The chairperson, Monica Waithaka, ameenda huko nyuma na watu. Adhi nako kutugata ciana. Twina vice chair, Monica Wakonyo. Onake ari na ciana. Secretary Peris Dirango. We also have Vice Secretary Anne Mwaora. We have Treasurer Lucy Waidima, she's with us here. And Organizer Anne Motweri. Mwathani agocwo. Iyo niyo wabici ĩrĩa gũtũtwara Church School 2021-2022. Achievements. Church School has now a ministerial coordinator who has greatly supported us. LCC has supported us. All the classes have been equipped with TV sets, whiteboard, lockable cabinets, hence enhancing e-learning. The teen service kicked off, and it has been of great help to our teenagers. We had a seminar for teachers and volunteers. Challenges. Shortages of teachers, especially male teachers who can play a role of male figure in our study classes. And therefore, as Church School, we appeal for more male teachers so that they can fill the gap that we are experiencing right now. We were not able to accomplish our calendars of events due to COVID-19 pandemic and the lockdown request. We are requesting that the VBS or Vocational Bible Study to be wholly supported by the church to enable every child benefit. The VBS is the one that is done once in a year, and we usually charge every child, but you find that some children are not able to afford the fee for them to attend. So we are asking that the VBS be owned by the church so that every child is able to experience the good thing. Way forward, continue recruiting more teachers and to co-opt members from PCMF and Women's Guild. God bless us as we continue serving in this vineyard, for it's not in vain. From Church School, we wish you a Merry Christmas and victorious 2022. Turathimwo muno. God bless. Let's appreciate the Church School and LCC Secretary. Have an additional announcement. The first one is from the LCC of Thika Town Church. We have a meeting an annual general meeting on Sunday, 19th December 2021,
As you know, it's our practice that we do have a meeting, and the agenda of the day will be devotion, notice of meeting, leading and confirmation of sorry for interruption. The agenda will be devotion, notice of meeting, leading and confirmation of previous minutes, chairman's report, auditor's report. There will be question time and AOB. So this notice will be pinned at the notice board. For more clarity of the agenda, it is important that you pass by the notice board. It's important also to say that this is a very important meeting, and it's always good to be part and parcel of what will be deliberated on. The second announcement, ni kwanirira kihikanio. Dominic Kimani Karau, mwanake wa P.C.E.A. Thika Town Church, ni akwenda kuhikia Los Mogore wa Boi, muiretu wa P.C.E.A. Ngoigwa Church, thini wa parish ya Thika West. Kugikorwo kwi mundu oikigiria kiho kigigiria andu acio mahikithanio ta uria kuhikithanagio ni kanitha wa Kristo, ndari hingo atagirirwo ni kumbura. Ri ni rianirira ria gatatu umuthi, na uhiki ni wa mweri 11 December 2021 thaikithanio. Kimenyithia giki kiandikitwo ni Reverend John Kamau, our parish minister. Tuna mbica yao no turie kana nimekuo muthi. Dominic haria thutha is one of us, our usher. Oguo mwerwo alia tuikare na mbere tukimwa supportaga mahoya na indo iria Ngai aturathimite nacio. Ni akumio. Bwana asifiwe. Amen. Jitagwo Ruben muirore wa Ndungu. Akirema gode muhonoku Jesu ni ajikite wega na akamenyerera na akatuga ngoro yakwa na gikeno na kiriro kia moyo. Ndarugama gwika undu nini muno. Ni ati ni turakinyire mwaka wa kanitha, muthia wa mwaka wa kanitha. Na riu twi mwaka ungi. Na twathuranire mwaka uyu kagukwambiriria. Na tugithura the new LCC office. Ni tukwenda gucokia ngatho ni tondu wa that process, na ni ngwenda riu kuoya mweki uyu onako ni twaniriirwo aria mathurirwo na makiingirio wira, ni tumamenyete haha makitungato tofauti uria Ngai akoretwo amahete, no tutiri twamona riu na magatugeithia riu in their new capacity as the LCC officials. Na koguo nikio ndoya mweki uyu nigetha one riu ndima introduce officially now as the LCC officials. Joke juge ati no kuoneketa kwina kahinda karaihu kahitukite kuma ria maingiririo wira, but makoretwo makioya wira toria tonire wi mutatara mwagiriruo kahora nigetha maundu maria marabatara gwika magie na mweke wa kumenyithio ni aria marariho, mweke mwega nigetha ituike a smooth handing over, na nigetha matigwo matai na handu heko mathinia. Na koguo we thank God for that process. It has been happening kuma kuri Beatrice na Monica, na riu ningwenda kwaya mweke uyu nigetha ndikima introduce na ndimere moke ha nigetha mamugeithie Vicky Njenga niwe treasurer witu wa LCC, na Roslyn Gachoka niwe secretary witu. Rekei tuma appreciate riu nigetha matugeithie. I greet you all in Jesus' name. Mwathani Agosho. I'm really humbled by this noble task, and more so for placing your confidence in me. I am committed in this role as a church treasurer,
but nĩngũria mũtũhe support yanyu through prayers and continuous support of the LCC office. And more to that, I love Christ as my personal Savior, and I want to continue serving Him because in Him there is satisfaction, and I want to continue standing on the promises of the Lord. God bless you, and have a blessed Sunday. Wathani agocwo Ngai akumio nĩngũcokeria Ngai ngatho kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩhonokete. Kristo nĩ andeithĩtie na akandũgamia thĩinĩ wa wĩtĩkio. Ndĩramũcokeria ngatho nĩ haha nginyĩte, akoretwo Ngai mwĩhokeku. Njĩtagwo Roslyn Wangari wa Gacoka na nĩ niĩ ndĩraingĩra ndĩ the LCC secretary wanyu, na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ kanya ona ihinda ta rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũcagũra na kũgĩa na confidence na ithuĩ, na nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai tũrĩ hamwe. Ithuĩ no kũrũgama tũrĩrũgamaga ithenya-inĩ na inyuĩ mũgatũ support nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Nĩngenete na nĩndĩramenya wĩra wa Ngai nĩ tũkũruta nĩ tondũ nĩ atũigĩte muoyo. He has preserved us even from the COVID, na nĩ tũramenya Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Koguo tũkĩruta wĩra wa Mwathani tũrute na gĩkeno na tũrute na kĩo, na nĩgetha tũgĩe kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai. Ngai witũ arogocwo na amũrathime. Ona registrar twĩnake, ona korwo nĩ tũmũĩ, nĩ elder witũ, elder geithania rĩu as the registrar wa kanitha ũyũ, because now the registry of this church will be in your hands. Karibu. Mwathani agocwo, nĩ honokete. Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Ngacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa wĩra ũcio hetwo ta registrar, na tũkũruta twĩ hamwe na inyuĩ mũtũhete support, tondũ nĩ tũĩ wĩra ũyũ tũhetwo ti nĩ wa Mwathani, na tũhetwo ithuothe tũrĩ ndungata. Ona okorwo inyuĩ rĩngĩ mũtirĩ haha mbere, ona inyuĩ no mũhetwo tungata nĩ Mwathani, mũtũnyitagĩrĩre na mahoya, tondũ ithuothe twĩtĩtwo tũrĩ intercessors. Tũnyitanagĩrĩre nĩguo wĩra wa Ngai ũrutĩke, tondũ aratũririkania atĩ tũmũrutĩre wĩra rĩrĩa kwĩ mũthenya, tondũ ũtukũ wakinya tũtirĩhota kũũruta. Na tweka ũguo nĩ tũkũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Koguo tũrĩ ndungata hamwe na inyuĩ, mũtũ support na mahoya, wĩra wa Ngai wagĩrĩre, na rĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kwambararagio na kũgocwo, na Ngai amũrathime. Thank you. Nĩ ngũgĩa na mũthenya wa arĩa marauma, I think on 19th, Beatrice na Monica, but we thank God for the very smooth handing offer. Ono harĩa mamanyitĩrĩire, we thank God for that. No ndikwenda kwaria ũhoro ũcio mũthĩ, tondũ matimatiganĩirie no maragoka nao nginya mweri 19. IGM itũ nĩ ya mweri 19, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, no twende ofici yakwa kwĩ ofici ĩrauma ĩkarĩkia maũndũ mothe nginya AGM ĩkĩhand offer. Na koguo mũtaratara witũ kuma rĩu gũkorwo atĩ every month of November we shall be having, nĩ tũrĩkorwo na AGM o mweri wa 11. Koguo rĩu kuma next year mweri wa 11 tũrĩkorwo na AGM, nĩgetha arĩa mararĩkia wĩra makarĩkia wĩra wega na magatiga marĩkia AGM na maũndũ mothe, nĩgetha kanitha ũhote kũrani gũtarĩ na handũ harĩgĩa na in gap. No tũkũhoya atĩ twĩtĩkĩre kũnyitĩra wĩra wa Ngai, twĩtĩkĩre gũtungatĩra Ngai. Nguga kiugo kĩmwe tu na nĩkĩo kĩ-challengeaga mũno, Matthew 25 verse 19. Mũndũ ũrĩa waheanire taranda 5 na 2 na 1, maandĩko maugaga acokire agĩthiĩ, na after a long time, I want you to mark that, after a long time, thutha wa ihinda iraihu agĩcoka. Ngai witũ nĩ atũheire taranda, no agacoka thutha wa ihinda iraihu rĩrĩa rĩtũmaga amwe mariganĩrwo nĩ maheirwo taranda. After a long time he came back and he held them accountable. Taranda ĩrĩa waheirwo nĩ ũkorio, no tondũ ti rũciũ na ti ithaa rĩu rĩngĩ. Rĩmwe aitũ nĩ tuonaga ta Ngai witũ atarĩ kĩndũ ahandire thĩinĩ witũ na gũtarĩ kĩũrio tũkorio, no ririkanaga ũguo after a long time. Ũcoke ririkanage atĩ mwaheirwo 5 ngĩigĩrĩ na ĩmwe gũtirĩ watigirwo atarĩ kĩndũ. Ona kanitha ũyũ hau ũikarĩte thĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe watigirwo atarĩ na taranda. Kĩrĩa twĩkaga no atĩ amwe nĩ tũbocaga kuoya taranda nginya iria ingĩ tũkarutithia wĩra, nĩgetha wĩra wa Ngai ndũkarũgame. No gũtirĩ mũndũ watigirwo atarĩ na taranda. Rekei korwo ndamũthaitha
Twitikire kuhinga gapu twiragwo ya ciana cia church school, especially as men. May God bless us and guide us. Thank you. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũruta mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Njoroge. Hallelujah. Geithiai Mwathani agocwo. Praise God. Deacons, please. Hi, deacons. Bwana asifiwe. Aria mukite na tithe turugame. Wale tulikuja na tithe tusimame tafadhali. Aria mutumite mtandao-ini pay bill ni iria 82 ukandika ritwa ria district kana ukandika riria iraihu ukandika NN Mugumo North, NS Rurumo South, oguo kana M Central, M South, M East and M West. Na icio nicio njira iria huthu muno cia guteithia wira wa Ngai. Najua tumesimama tuombe ndio mulete hapa tithe. Katuhoe. Ngai witu twi mbere yaku, niwe good shepherd, mureithi mwega wa rũru rwaku. Kiroko kiega nituonete ciana ikiruta mawira nyumba-ini yaku tondu ni irutitwo ni arimu, na ithuĩ nĩ ũtũrĩithĩtie kiumia kĩgima, mweri mũgima, tukoimagara gũthiĩ ithũkũma-inĩ na tugacoka, ũgatũhe mawĩra ma kwandĩkwo ona biacara. Rĩu tũkĩte na gĩcunjĩ kĩrĩa twathaga gĩa 10 kĩrĩa twarehe nyũmba-inĩ yaku. Ngai we nĩ wĩrutĩire atĩ nĩ ũkũrora maũndũ maitũ nigetha ona ithuĩ kĩu gĩtigarĩte kĩhote gũtũtheremia ona gũtuĩka gĩa ũguni kũrĩ ithuĩ. Aya marutĩte na arĩa me mĩciĩ na arĩa me kũraihu, arĩa othe twĩturanĩire ũmũthĩ tũgakorwo tũrutĩte gĩcunjĩ kĩu, ndĩrahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ ritũ, ũtũririkane, ũtuĩke maũndũ mega, ona ũtheremie mawĩra macio, ona ũpromote andũ aku Ngai. Na weka ũguo Baba, ngumo na gĩtĩo ona gwĩkĩrĩrwo iricokaga kũrĩ we, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo o we Mwathani na Mhonokia witũ. Amen. Haya, tupe wimbo offering ikiendelea.
o rĩngĩ mbere yaku Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũtarĩte ũgatũruta ona ũgatũmenyithia wega atĩ tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku tũgakua iheo cia kuonania ũrĩa Ngai we ũrĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ ithuĩ ona kwĩmenyerera gwitũ no tũhũ ona kwĩrĩithia ona kwĩgitĩra no tũhũ no hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ũrĩ mwena witũ gũtirĩ ũndũ mũũru ũmwe ũtũkinyagĩra nĩ tondũ Ngai witũ ũtuĩkaga rwĩgitio rwitũ ũgatuĩka mũthiringo mũraihu na igũrũ ũgatuĩka ongo ona ũgatuĩka ndagĩtarĩ na maũndũ mothe marĩa tũbataraga rĩu Ngai witũ kiumia nĩ gĩthiru nĩ tũcokete nyũmba-inĩ yaku na iheo ici ciokĩte na ciana ciaku Ngai o kuonania atĩ nĩ ũmekĩte wega rĩu Ngai witũ tũragĩhoya atĩ nĩgetha indo ici igĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa wamũrĩtwo ũrutwo nĩcio ituĩke cia gũkinyia wĩra ũcio kũrĩa wagĩrĩire gũthiĩ na ningĩ Mwathani tũgahoya atĩ ithuĩ ciana ciaku nĩ ũgũtũrora na tha ciaku ona tũrathime tũkiumagara kiumia kĩngĩ Ngai tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ na biacara-inĩ Ngai witũ ũkoragwo ũrĩ mũrĩithi a good shepherd of our lives rĩu Mwathani mũrĩithi mwega tũtwarana na ithuĩ makĩria tũgacokia ngatho nĩ mbura tũgacokia ngatho nĩ mĩgũnda itũ ĩkorwo ĩ mĩruru tũgacokia ngatho nĩ maũndũ mega ũtũkinyĩirie Ngai rĩu Mwathani tũrahoya atĩ we wamũkagĩra maũndũ mothe ũgatwĩra atĩ wendaga ngatho coka kũririkana o ũmwe witũ ũtũhe ũgitĩri ona ũmenyereri ona irathimo iria ciumanaga kũrĩ we arĩa matarĩ mawĩra Ngai ũmaririkane arĩa maranjia biacara maririkane nĩgetha onao mahote kuonaga indo cia gũtungata mĩciĩ ona gũka nyũmba-inĩ yaku na iheo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo o we Mwathani na mũhonokia twahana twetĩkia amen. Mwathani agocwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ ma ũmũthĩ na arĩa magũtũthomera nĩ magũtwĩra arĩa makũruta na nĩ magũtwĩra marĩtwa mao. Mwathani agocwo kanitha ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa Thaburi 121 Psalms 121 verse 1 to 8 Thaburi 121 kuma 1 nginya 8 Gikorwo nĩ muonete no tũthome twĩ hamwe nĩ ngũtira maitho nĩ ngũtira maitho ndorererie irĩma-inĩ ũteithio wakwa ũngĩkiuma nakũ ũteithio wakwa rĩ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ we ndarĩ hĩndĩ angĩreka kũgũrũ gwakwa gũtirũke ũcio mũmenyereri waku ndarĩ hingo angĩcũnga mũmenyereri wa Isiraeli rĩ ndarĩ hingo angĩcũnga kana ahĩtwo nĩ toro Jehova nĩwe mũmenyereri Jehova rĩ nĩ kĩigũrũ harĩ we mwena waku wa ũrĩo mũthenya we ndũngĩringĩka nĩ riũa kana ũtukũ ũringĩke nĩ mweri ũru wothe nĩ Jehova ũrĩkũrigagĩra muoyo waku nĩ arĩũmenyagĩrĩra ũkiumagara
uthie na ugicoka mucii Jehova no arikumenyagirira kuma riu nginya tene ona tene. Mwathani arathime buku cia ciugo cia buku yake theru na ritwa riake riamurwo na rigocagwo tene na tene. Ritwa riakwa ni Lucy Muthoni wa Waithima, na Jesu Kristo mwana wa Ngai ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Rachel, na ngwenda tũthome maandĩko ma Ngai. Luka 1 kwambĩrĩria 5 kinya 25. Luke 1 5 to 25. Atĩrĩrĩ, matukũ marĩa ma Herode mũthamaki wa Judea, nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria, warĩ wa ituanĩra rĩrĩa rĩa Abia. Nake arĩ na mũtumia wake wetagwo Elizabethi, wa mũhĩrĩga wa Harũni. Nao erĩ nĩ monagwo marĩ athingu nĩ Ngai, na nĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani mothe ma Mwathani ona irĩra ciake, matarĩ na ũcuuke. Nao matiarĩ na mwana, nĩ ũndũ Elizabethi arĩ thata, na marĩ akũrũ o erĩ. Na gũgĩkinya atĩ Zakaria nĩ akorirwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ya ituanĩra rĩake, hĩndĩ ya ituanĩra rĩake rĩakinya, kũringana na ũrĩa athĩnjĩri Ngai mamenyerete gwĩkaga. Na gwacukwo mĩtĩ-rĩ, gũgĩtuĩka atĩ nĩwe wa gũtonya hekarũ ya Mwathani thĩinĩ, amũcinĩre ũbumba. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kĩahoyagĩra Ngai nja. Na thaa ĩyo ya gũcina ũbumba, nake Zakaria akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani, akĩmuona arũgamĩte mwena-inĩ wa ũrĩo wa kĩgongona kĩrĩa gĩa gũcinĩrwo ũbumba. Nake Zakaria amuona, akĩmaka, akĩigua guoya. Nowe mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra Zakaria, tondũ gũthaithana gwaku nĩ kũiguĩtwo, nake mũtumia waku Elizabethi nĩ agagũciarĩra kahĩĩ, nawe nĩ ũgagatua Johana. Ningĩ gũkena nĩ ũgakena na ũcanjamũke, ona andũ aingĩ nĩ magakena nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake. Nĩ gũkorwo nĩ agatuo mũnene nĩ Mwathani, na ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrĩa mũndũ. Nake kũiyũrwo nĩ akaiyũrwo nĩ Roho Mũtheru kuma o hĩndĩ ĩrĩa akoima nda ya nyina. Nake nĩ akagarũra andũ aingĩ a mbarĩ ya Isiraeli macoke kũrĩ Mwathani Ngai wao. Na nĩ agathiaga mbere ya Mwathani arĩ na roho wa hinya wa Elija, nĩguo akagarũre ngoro cia maithe mendane na ciana ciao, onao andũ arĩa aremu amagarũre magiĩ na ũũgĩ ũrĩa wa andũ athingu, nĩgetha athondekere Mwathani andũ arĩa maharĩrĩirio. Nake Zakaria akĩũria mũraika ũcio atĩrĩ, kũmenyithio ũhoro ũcio atĩa? Nĩ ũndũ ndĩ mũkũrũ, ona mũtumia wakwa nake nĩ aninĩte mĩaka mĩingĩ. Na mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ mũnabii Jibiraili ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, na nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo ngwarĩrie ngũrehere ndũmĩrĩri icio njega. Na rĩrĩ, nĩ ũgũkira ũremwo nĩ kwaria o kinya mũthenya ũrĩa maũndũ macio magekĩka, nĩ ũndũ ndũnetĩkia mohoro makwa
o macio makahingio ihinda rĩamo rĩakinya. Nakĩo kĩrĩndĩ nĩ gĩetereire Zakaria gĩkĩgega nĩ ũrĩa aikarire mũno hekarũ-inĩ thĩiniĩ, nake oima ndaigana kũhota kũmarĩria na kanua, magĩkĩmenya atĩ nĩonete kĩoneki hekarũ-inĩ thĩiniĩ, nake nĩamahenagĩria na moko, agĩikara o ũguo atekũhota kwaria na kanua, na gũgĩkinya atĩ anina matukũ marĩa ma ũtungati wake akĩinũka gwake. Na thutha wa matukũ macio Elizabeth mũtumia wake akĩgĩa ihu, akĩhitha mĩeri 5 akiuga atĩrĩ, ũguo nĩguo Mwathani anjĩkĩte, matukũ maya anjũthĩrĩirie nĩguo eherie rũmena rũrĩa menetwo nĩ andũ. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Amen. Bwana asifiwe. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha twĩharĩrĩrie, tũine rwĩmbo twĩharĩrie kũigua kiugo. Number 302, praise and worship. Dear God, we come before you this day, dear Lord. I pray that you may be with us as we read this Bible, dear Lord. Be with us, guide us, dear Lord. For it's my humble prayer, I do pray and believe in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Praise the Lord, church. Praise the Lord again. Kama uko sawa ni hallelujah. Leo tutasoma the theme of this church. Consider your ways. Haggai verse 1, chapter 1 verse 5. Text theme Peter verse chapter 5 verse 7. Those are the readings. First Peter First Samuel chapter 121 verse 1 to 8. Second reading Luke chapter 1 verse 5 to 25. Today I'm going to preach about trusting in God. The sit-up of today will be trusting God is my portion. Sit-up ni unasimama, unasema hiyo trusting God is my portion. Abu tujaribu sit-up. Kitambo kulikuwa na kijiji. Ni kijiji ilikuwa imevamiwa na ukame, sana sana ukame. Na watu walikuwa wanateseka chakula. Haukuwa wanapata chakula. Lakini siku moja wakaitana mkutano. Kila mtu wakuje waangalie kenye wangefanya. Wahubiri wote walikuja wakakusanyika pamoja. Lakini kulikuwa na msichana moja mwenye alikuja na umbrella. Kila mtu alikuwa ameshangaa mbona alikuwa amekuja na umbrella. Lakini yeye alikuwa na imani kwamba wangemaliza kuomba kukianza kunyesha. Na punde tu walimaliza kuomba kukaanza kunyesha, lakini yeye hakunyeshewa. Alikuwa na mwavuli. Hao wengine wote walikuwa wamefurahia kwa sababu kulikuwa kumenyesha. Kulikuwa kumekaa sana bila kunyesha na kulikuwa na ukame bado. Lakini Mungu, huyo msichana alionyesha trust in God. Aliamini kuwa kukenyesha hiyo siku na akinyeshewa. Amen. Hallelujah. Tuende kwa Zakaria. Zakaria saa alikuwa kule kwa temple. Alikuwa anachoma incense. Na punde tu alikuwa anaanza kuzichoma, malaika akatokea. Na malaika alikuwa na good news. Angel Gabriel akamwambia, Zakaria, utapata mtoto. Lakini yeye alikuwa na doubt. Aliamini kuwa yeye na bibi yake wangeweza kupata mtoto juu alikuwa wazee. But aliweza, na Mungu hatimaye akatimiza promise yake. Hapo turudi hapo kwa malaika. Punde tu alimfunga mdomo Zakaria. Malaika alimwambia, hauniamini ndio, lakini ngojea tu, punde maajabu yakafanyika. Zakaria alirudi nyumbani na mawazo, lakini pia alianza kuamini kuwa angepata mtoto. Baada ya miezi tisa alijaliwa na mtoto na akamwita John. Hapo ndo punde mdomo ilianza kuongea. Zakaria hakuonyesha imani yake mara ya kwanza. Lakini punde tu alifikishwa hapo kwa kujaliwa na mtoto, ndo akaanza kuamini Mungu vizuri. Wacha tutaingia hapo kwa watoto.
ni jinsi gani unaweza kaanza kutrust Mungu na ni nini unataka kwa Mungu na unahitaji kutrust. Tutaanzia kwa manguo mpya. Leo hii mwezi ni wa Christmas, ndio? Hii mwezi si ni wa Christmas. Na kila mtu anahitaji nguo mpya, si ndio? Kila mtu anahitaji nguo mpya. Sana sana Christmas, ndio? Abu imagine ukiweza ka trust Mungu, tarehe 25 utapata nguo yako mpya. Sahi candidates wanahitaji kupita exam ya P.C.E.A. So wanahitaji kutrust Mungu kupita exam. Na wawezika pita exam hivyo, lazima waonyeshe bidii yao. Na bidii yao ni kutrust Mungu, kufanya revision, hizo vitu zote ndio watapita exam. Sahi tuko na pandemic ya COVID na inatu put down sana. Lakini Mungu sahi ametuweka vizuri. Tuko hali njema. Imagine watu wote wamegonjeka na hujagonjeka. Si unafaa kushukuru Mungu? Haya. Sahi kila mtu anakuwa na dream yake, sana sana watoto. Kila mtu anakuwa na dream yake. Kila mtu anaotanga every night akitaka hiyo dream yake itendeke. Lakini haiwezi katendeka hivyo kama hujaamini Mungu. Lazima muamini na mtrust. Haya, kila mtu anataka a family, a good family. Familia haiwezi kuwa kamilifu bila mtoto. Furaha ya mtoto huina malizia familia. Na nyinyi watoto mnafaa kutii hawa wazazi wenu, kwa sababu bila hao ni kama tu Mungu wetu wa pili. Vile tunawaheshimu Mungu, ndio ndivyo tunafaa kuheshimu wazazi wetu. Kila mtu sahi anataka nyumba nzuri, si ndio? Sahi most of us tunafanya rental housing. Lakini unaweza kawish tu, yani dad build ajenge tu kijumba kikubwa, gani mtakuwa mnaishi vizuri. Acha sahi mnalipa rent. Hiyo hutakuwa na lipa rent. So tuingie kwa sasa wazazi. Mzazi unawezaje kutrust Mungu? Unaweza kataka aje Mungu akufanyie, lakini utahitaji trusting. Kitu ya kwanza unahitaji shamba, si ndio? Wazazi wengi huwa wanatamani kupata shamba, si ndio? Haya. Pia nyinyi wazazi mnataka sisi tuwatii, ndio? Mnataka sisi tukue watoto wakamilifu wenye wanatii maadili zetu. Na sisi watoto pia tunahitaji wazazi wetu watuprovidie kenye tunataka, tunahitaji. Lakini hawezi kutuprovidea kama hatujaonyesha uzuri wetu, si ndio? Sahi mtoto sahi ukitaka dadia kununulia kitu, wewe unafanya nini? Most of us huwa tunambeg, tunaonyesha uzuri wetu ndio anatununulia vitu. Hivyo ndio wazazi wetu wanasikia wakiona hao watoto wetu wanafanya vitu vizuri. Pia sisi kama nyinyi wazazi mna struggle every day. Na mnahitaji a better health, na mnahitaji Mungu awasaidie, si ndio? Mnahitaji sahi Mungu protect against COVID-19. Juu inaua watu, iko serious. Na mwezi protectiwe tu hivyo na Mungu. Mungu lazima umuonyeshe you are trusting him. You want to care about him, and God will care about you.
Pia sisi kama nyinyi wazazi mnahitaji pesa, si ndio? Hii dunia lazima watu wakuwe na pesa. Hawezi kavaa nguo vizuri kama una pesa. Lazima ukuwe na pesa ndio ufanye vitu vizuri. Na most of us, we are working, we are employees. Na wafanyikazi wetu wanahitaji kulipwa, si ndio? Tunawezaje kuwalipa na hata hatuna pesa? Tunawezaje kuangalia kama hata hatuna pesa? So we need to have faith in God and trust him that we have money. Most of us, wengi wetu, we are youth na tunahitaji kuemployiwa. Lakini every day, night and day, unaomba tu Mungu, unamwambia tu, nataka job, nataka kazi. Sina kazi la kufanya, lakini nataka unifanyie kazi. Nataka unifanyie kazi Mungu. Nataka unisaidie kupata kazi. Gani nitafanya na itaniletea pesa. Lakini kama wewe unahitaji kuamini Mungu. Hallelujah. Sit up. Sit up. Kama nyinyi wazazi, kabla sijamalizia, nataka kuongezea kitu moja kwa wazazi. Nyinyi wazazi, sisi watoto tunatakanga nyinyi wazazi mtufanyie vitu vizuri na pia mtusikilize kwa maombi zetu. Sisi sote tunakuwa na talents, lakini hatuwezi ka move on kabla mjatupea support yenu. Sawa? We need your support. Sana kwa talents. Most of children wanaenda up to drugs. Kwa sababu wako na talent, lakini their parents are not supporting them. So we need to support our children. Hallelujah. Hi, thank you for today. Nitaachia Madam Monica atuendeleze. Makofi ya mhubiri, makofi mzuri. Makofi mzuri ya mhubiri wetu wa siku ya leo. Yes, ningetaka sisi wote tumurugamire ni tondu ni ageria. Ndageretie ni tumurugamire tumwire ni ageretie, tumuhurire ruhi turugamite tondu ni ageria muno. Amen. Amen. Sit up. Tuseme vizuri kwa madaha. Trusting God is my portion. Ni tuseme kama tunamaanisha trusting God is my portion. Asante, tunaweza keti. Mimi nitamalizia tu sababu mahubiri tushapata. Na nitwarwa maundu maingi aciari ati niturabatara kwihoka Ngai tondu gutire kundu kungi tungithie tiga kwihoka Ngai. Kiugo ritwa consider diwe tungigita atia na Gikuyu. Mutithaithie consider ni gwika atia na Gikuyu. Thura. Wena maundu maingi ungithura. No thura kwihoka Ngai. Mwathani agocwo. Ungireherwo maundu ma guthura ni ukoragwo na uria ungienda na uria utangienda. No riu ni wigireirwo maundu maingi muno. Uthure kana kwihoka thirikari yaku, uthure kana kwihoka muthuriguo, uthure kana kwihoka aciari, uthure kana kwihoka mbeca ciaku. No ithuĩ ta ciana cia Sunday school ni turamuhimiza
thurai kwihoka Ngai. Mwathani agocwo. Tondu gutiri uri wehoka Ngai akanoga, gutiri wehoka Ngai akaga kuhingia. Zakaria agikorwo ni anogete na agetikira muturire wake wa kuhinyiririo, agithi kwihoya Ngai akimura ni ngwenda mwana, no Zakaria akiriganirwo ni gweterera Ngai amuhe mwana, agetikira kuhinyiririo ni mucukani na agetikira matokeo ya shida zake. Atona rire Mwathani okire kumura ni nguhete mwana, ndamenyaga ni Ngai ukite, na nikio andautaga tondu ni aiganirite ni kuhinyiririo gwake. Kuria andu maiganirite ni uria mahinyiririo ni maundu matiganite, makona like they were called to serve, makona ta kwagereire maikarage ogwo matindikiririo ni mucukani. No ungithura kwihoka Ngai, though he may tarry, he will come. Ona ngeikara no agoka. Mwathani agocwo. Ndagika nini tweyuria atiriri, andu aria mehokaga Ngai ri makoragwo mahana atia? Undu wa mbere ni metikagira kugerera mathina-ini. Andu aria mehokaga Ngai, Daudi ari muthamaki na ni atikirire kugerera maundu-ini mari maritu muno tondu we ni ehokete Ngai. Andu aria mehokete Ngai ni metagirira kugerera magerio-ini. Yes, they are ready to carry the cross, makue mutharaba makiraga Mwathani ni ngwenda gutongorio niwo, tondu ni moe mathina maya Ngai wakwa ni mwihokeku kumanina. No aikare akimanina, no ni njui ni akumanina. Mwathani agocwo. Ugai ameni. Andu aria mehokete Ngai ni metikagira gwiciria na mwiciriria wa eternity and not the calendar. Matiroraga uria mahinda mathiaga, no maroraga muico wa maundu maya mothe ri niko nie ndirathie. Mwathani agocwo. Nigetha maundu maria maragerera haha ri matikamagirie kwihoka Ngai. Maundu maria maragerera haha ri matigatume maingire mathina-ini ma guku thi magwitukania ni tondu wa maundu maria maragerera haha. No marora kuria marorete ri, makarora uria mwitite ri, makarora maundu maria ngika ri, magagithura kumweterera. Mwathani agocwo. Na nikio Shadrach, Meshach na Abednego matiarorire mwaki, marorire uria metete, makimenya ni mwihokeku na ndari atira, makimenya ni mwega. Ona mwaki ugiakio makoiga ithuĩ tutiramaka tondu onaga gutuhonokia mwaki-ini niwe tugathie kuona mukira uria ungi wa rui. Aria mehokete Ngai ni magaga gwiciria na mwiciririe wa the current situation, but they focus on the eternity. And when you focus on the eternity, you do not give the charge attention. We are living in very difficult times. Andu mararora kirathimo kiao na kwiringithania na andu aria angi, magakiona ta matari arathime, makona ta matari agaciru, makona ta maundu mao matathiaga wega. Ni mwiciririe wa guku thi. No ungiciria urorete eternity ni kumenya ukumenya ni hari na Ngai ndirehoka na ni mwihokeku no ariuka kundora. Praise the Lord. Tiga kurora mwaki, tiga kurora maria makurigiceirie. Think in an eternal way. Mwathani agocwo. Na ni mukuga amen. Iki kiumia ni gia ciana, mutire na choice tiga kuga amen. Ugai amen. Na mumenya mwaga kuga amen ni ciana muraonia kwaga gwathika. Ugai amen. Amen. Andu aria twerora muikarire wa andu aria mehokaga Ngai, undu ungi, they have daily appointment with God. They have an appointment with him. They have an established relationship with him. Ni mari na relationship no cio marehoka. Uguo ni mamuhoyaga, ni mamurutagira, ni mamutungatagira, ni mamwendete, ni mamuthiagira, ni matungatagira andu aria angi tondu o ni mamwihokete. Mwathani agocwo. Ni mari na uhusiano no cio marehoka. Kuri andu marenda Ngai amekire maundu manene no matirenda uhusiano na Ngai we mwenyewe. Andu aria mehokete Ngai ria mathie kuhoya to kwaria maragia ni mathikagiriria Ngai. Kuri hindi uhoyaga na Ngai ni ahingirie no kwanirira uranirira. Sometimes take a moment and listen to God. There's something that is called intuition. Kuri kindu gitagwo intuition. That other thing, that other voice, kindu kiu kingi gikwaragiria. Listen to the intuition when you are in prayer. You can only tell whether God is speaking to you
when you go to him and you purpose to listen to him. Andu aria mehokete Ngai undu ungi mekaga, they offer the Lord their complete, unhesitating obedience. Maheaga Ngai complete obedience to him, to his word, to his oracles, to his expectation. They do not compromise. Ate tondu the ne hitanu. Na nikio Danieli agithura kwaga gwitukania. Riu ota Danieli ndoiga ndigwitukania. Ici nyama ndikuria ona cianora. Ndathura ndĩage mboga na nĩnjũĩ no ngũtũra. Ikeno ici na mwago ũyũ kaba cikare ũnjigane. Mwathani agocwo. Acio nĩ andũ arĩa mehokete Ngai. They offer complete obedience to the Lord. Why should we trust in God? Tũkwĩhoka Ngai nĩkĩ? Number one, because God's nature is faithfulness. God is faithful. Ũcio tũrehoka nĩ mwĩhokeku. Ojo turenda kwehoka ni mwehokeku. Ndoekaine kwaga guteria andu. Ndahana mundu ati no aguterie. Ndoekaine guteria andu. Oguo tukumwehoka tondu ndari ateria na ndari history ya guteria andu. The other reason why we have to purpose to trust in God. He will never leave us nor forget us. Atoe na maritwa maitu no nginya tumwehoke. He knows our needs more than you do. And even before you have your needs, God knows that you need them. So you have to purpose to trust in him. Another reason why we have to trust in God, because God is not baffled by your situation. Gaida inainagio ni maundu mau uragerera. To ni amoe na ni oe solution yamo. Kindu kingi gutuma twehoke Ngai is because nothing is too hard for him. Ni ati angiremwo ni gwika. Ni ate Mwathani angiremwo ni gwika. Anagika hau kabere nwaremwo ni gugwikira thaa ici. Kindu kingi ario nginya twehoke. Why should we trust in God? He is consistent. Ngai ndari mehianire tofauti. He's a consistent God. He remains consistent. Leo ndeke muri atiriri aciari. Mahinda maya andu gutari tutingihota kwehoka bururi witu ri. Ona wathie thibitari gukurigana kana we na insurance na mbeca njega nigetha uthondekwo thibitari iyo ri. Akorwo we wiriheire ka NHIF ga kawaida thibitari cia kawaida itigugwe thibitari cia ungithondekerwo wega itiragwitikira ri. O riu kuri na mirimu itiganite ihurite thi ri. Uri na kindu kingi ungika tiga kwihoka Ngai. Mwathani agocwo. Bururi uyu turatora wihurite corruption. Undu uria wothe ungienda nginya na kugura kindu kiria harari no nginya ugerere mahinda marito muno gigakiona. Okiri no ndungi ungika tiga wihokire Mwathani. Ore uciana cito kuihurite waganu thi tugugiciehitha ku na tuciecokia miri. Ire tugwihokire Ngai ati ni aguciirora na ni aguciemenyerera. Tukiri no ndungi tungika andu a Ngai tiga kumwihoka. Riu mirimu ithiururukire right center and back. Niko tungithie twehithe kuma kurio. Ithe to twihokire Ngai ati ni arirathimaga kiria turiria na kiria turinyuaga tondu ni mwihokeku. Mwathani agocwo. We have no choice but to trust in God. You could be having choices. You have confidence in your employment. Wera ni uthiraga. You have confidence in your house. No kugia na thitima shortage na faultiness in the electricity na thitima ehie. Okiuma okeinuka okore yothe itekete thi ndirage kwira atiriri tondu niwe watumbire ri ithe tondu mwihokire atumenyerere. Mwathani agocwo. Na nikio Daudi oiga ndatira maitho ndoretie irima-ini uteithio wakwa ri umaga naku. Teithio wakwa umaga kuri Jehova uria wombire iguru na thi. Ucio mumenyereri waku ri tari hindi angicunga. Mumenyereri wa Israeli ri tari hindi angicunga kana hitwo ni toro. Jehova niwe mukumenyereri. Jehova ri ni kigunyi mwena waku wa urio. Muthenya we ndungirigika ni riua kana utuko urigike ni mweri. Haha riu niho nyendete muno iroiga atiriri oru wothe ni Jehova uri kugitagira. Ni arigitagira moyo waku ukiumagara uthie na ugicoka na mucii kuma riu nginya tene na tene tuge amen.
ukire na undu ngitiga wa kwihoka Jehova no wihokire Jehova we have no option but to trust in God aturorere ciana aturorere micii thiko icio ngihoka mundu arakurehera fomu mucainire roni akarega kuriha ugatura murihagira andu maroni ito wihokire Ngai wena gwa kwihitha Mwathani agocwo wena gwa kwihitha na githe to wihokire Ngai tukwenda kwineana kwi Ngai tondu ni mwihokeku his faithfulness endures forever niturugamei ndenda twihoke Ngai tondu ni mwihokeku he's a God who stays niwe Ngai uri utigaraga riria andu aria angi othe mathie tarora uria andu makuite mwaka ucio no uri uthirite tarora uria andu magereire mathina no uria Ngai akwendete nituhingei maitho tugithie na koimbere koina rwimbo ruru have a reason to have gratitude before God. Forget the past. When you trust God, let the past go, live in the present and focus on the future. Don't wait for the future, go for it. Trust God. It is all with no confidence. Let that be your portion. Na Ngai witu ni mwega tondu ni mwihokeku nigwenda kurathimwo niwe nigwenda kurathimwo niwe nigwenda niwe ngoro yakwa ihone ndugioke Jesu ndugioke oh Jesu ndugioke kanua gaku Ngai ni uramucokeria ngatho ni kuria kurutite mwere ni mwihokeku na ndahana andu aguku thi mwere ndaguthaitha Ngai ndeithia gukwihoka wenewe ohotaga mothe wikareire giti-ini kia unene ohaturaga riambe hateka-ini nikio ndanyi yakwa bararie wene
hingagia ciĩranĩro. Ũhingagia ciĩranĩro nĩgetha wĩgocithie. Ũhingagia ciĩranĩro Ngai nĩgetha ũrehe ũgoci waku. Ũhingagia igerekanĩro nĩgetha ũtũririkane. Ũhingagia ciĩranĩro nĩgetha wonanie hinya waku Ngai. Ngehingia ciĩranĩro ciaku mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Tũrute gũkwĩhoka. Tũrute gũkwĩhoka Ngai. Tũrute gũgũtaũkwo atĩ wĩna hinya and you have a solution to all our problems. Tũteithie kũgĩa na ngwatanĩro njega nawe nĩgetha ngoro-inĩ citũ tũkanagĩrĩra tũkiugaga nĩ ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte mũno Jesũ athirĩra gĩthimi kĩhano gĩgathira. Tũrute Ngai gũconereria ũkengi waku tondũ wamũrĩka ngoro citũ kĩhano gũthira gĩgũthira. Tũtigwĩtanga rĩngĩ tũkũgũithia kĩeha tĩri-inĩ takuone mũku ũtũhumbe gĩkeno gĩaku Ngai tũhotage gũgũkumia. Ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke meciria magoro yakwa nĩmagũcothereria. Ruta meciria magoro citũ ũgũcothereria. Ruta meciria magoro citũ ũgũcokerera Ngai. Tũhe maguta tawa-inĩ ngoro-inĩ citũ twakanage. Tũhe maguta tawa-inĩ Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Tũhe maguta tawa-inĩ twakanage nginya rĩrĩa ũgacoka Ngai. Arĩa marĩ arwaru mahonie Ngai marogaroge ta tũcaũ. Ngai matoĩ atĩ mena Jesũ mena indo ciothe. Mwathani arĩa ciana ciao ciũrĩire thĩ Ngai matoĩ atĩ menawe mena indo ciothe. Ngai cokia ciana citũ hekarũ-inĩ yaku kũrĩa moreire njohi-inĩ kũrĩa moreire waganu-inĩ. We pray that they will not find peace, but Lord, you shall draw them to your altar and to your sanctuary in Jesus' name. Nacio iria tũrarera nĩ igũkũra igwĩtigĩrĩte Mwathani, na itikũgĩa ngariũko Ngai, nĩ igũgũcũthĩrĩria Mwathani, na ithe na mĩthiĩrĩre yaku tondũ wĩ mwega Ngai. Arĩa mahinyĩrĩirio nĩ ngoma makaga nginya mbeca cia gwĩka maũndũ marĩa ma kawaida, gĩa kũrĩa, gĩa kwĩhumba, gĩa gũikara. Mwathani, ngoro ciao ikaga thayũ. Twahoya nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai, that they shall trust you and you shall be found. Those who are trusting you for a job, may you give it to them in Jesus' name. Arĩa marakwĩhoka magĩe na promotion mawĩra-inĩ mao Ngai, arĩa Mwathani twakwĩhoka maririkane, arĩa matũrĩte mamakitaimaga. Mũndũ atũrĩtie ekaga ũndũ ũmwe mĩaka ĩgakĩra ĩtatũ ĩgakĩra ĩtano Ngai, na ndonaga umithio wa wĩra wake. Ngai, nĩ tũĩ ũguo tiguo hana we. You are God of progress. We want to destroy the altars of the enemy that are causing retrogression among your people, that they cannot progress. And we speak your power in Jesus' name. Wewe Ngai ũrĩa wa hinya na wa ũhoti, twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. We nĩwe hinya witũ na mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ. We nĩwe twehoka na twathura gũkwĩhoka tondũ wĩ mwĩhokeku na tondũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Arĩa matũraga mendaga gũgũtungatĩra na maiyũrĩtwo nĩ guoya Ngai, matũraga maikaraga thĩ matirĩ ũndũ mekaga nyũmba-inĩ yaku. Give them the courage to trust in you and serve you. To Mwathani, igũrũ gatũhe muoyo no thũmbĩ citũ Ngai na indo iria ingĩ tũkaheo igũrũ nĩ wĩra ũrĩa tũgũkorwo tũkũrutĩire. Teach them to serve you and serve you with their potential, serve you with their capability, serve you with their diligence, serve you with their life skills, serve you with their resources. They serve you with everything they have in Jesus' name. I want to pray for these children. Bless them, oh God. Teach them to fear you. Train them to love you. Mwathani, teach them your desires.
marute gugwetigira maria nini Ngai na ndukanareke makoima njĩra-inĩ ciaku. Mwana wothe warũgama kĩgongona-inĩ ũmũthĩ, twahoya kĩgongona kĩmume thutha, ndakanoime nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ ũrĩ maroraga magĩkũra, Mwathani aratare maretwaranaga nao ũrĩ marehagĩra aratega. We separate your children, our children today from the world and its evil thoughts, and we separate them for your use in the name of Jesus Christ. Tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai wa hinya, wĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo na gũcũthĩrĩrio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Thiũke Ngai mwega, ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu anĩrĩra gĩthimi kĩehano gĩgathira, ngũgũithia kĩeha tĩri-inĩ otagu wondemuku ũhumbe gĩkeno gĩaku ndakage gũgũmia. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega tondũ wa gũsupport ministry ĩno ya ciana. Ĩno nĩyo ministry ĩrĩa ĩradetermine kanitha ũrorete kũ matukũ megũka. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Ithaka na thomaga gũkũ, ndirĩ mũgeni. Ndajoinire kanitha ũyũ wa Thika Township Church mwaka ũyũ na nĩngoretwo na inyuĩ the whole of this year. Possibly kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage kũnyona nĩ tondũ niĩ sana sana ngoragwo kũrĩ ciana. Na tugacokeria Ngai ngatho, nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmũhimica atĩ Ngai nĩ akũmũteithia. Mwĩtĩkĩre kwĩrutĩra, especially those who are professional teachers, to become Sunday school children, because that is the desire of God. God bless you and do you well. Consider trusting God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tukianjĩrĩria tugire atĩrĩrĩ atĩ twĩ in the light, twĩ harĩa Ngai acagũrĩte ũmũthĩ. Mwathani agocwo na kwĩrĩ nĩ twerwo o wega twĩhoke Mwathani na tũthiĩ na mbere tu o kũrongoreria hau kũmwĩhoka. Praise the Lord. Mũkwenda twĩre ahunjia itu atĩa tondũ nĩ matũrathima. Tuwabariki. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tuona ciana citũ ciĩna kĩheo, especially for our two preachers. I'm so humbled. Ngai twĩna gift nyingĩ mũno cia hunjia maihũrĩte gũkũ, na nĩ njũĩ in the future nĩ tũkũheo kanya ta church school nĩgetha tũhote ku explore more and more. Bwana asifiwe. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũrĩkie na rwĩmbo, tũgĩe na rwĩmbo rwa kũrĩkia number 373 iria ngũrũ njerũ na 284 iria ngũrũ. Twana o twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu na warutwo a Jesu magĩtũgiria, no Jesu akĩmakania keake rekei twana tũke kũrĩ niĩ rĩothe nĩ twendetwo nĩ Jesu nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake we. Niwe mũrĩithi wa tuothe nake oigaga atĩrĩ
twakinya mwisho wa githomo gitu gĩa kerĩ na nĩ twacokeria Ngai ngatho na twacokeria church kuu nĩ tondũ wa gũtũtongoria. Niĩ ngũmũtongoragia ndĩtagwo Helen wa Mĩthingure na nĩ njendete Mwathani. Praise and worship nĩgetha tũcokie Bible. First reading. Tũrũgame ithuothe.